Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ twĩciririe gũcera kũrĩa mũthuri ti Mbũrũ aikaraga, wakamũiria tũmũ discharge ĩte kuma thibitarĩ, na gũkũ nĩkuo aikaraga, kanyũmba keho kena gĩconoko, na ngwĩciria nĩ ũkuona ũrĩa kũhana, nĩ ũhoro mũritũ mũno, ũngĩrora nĩ ũkuona maica marĩa Mbũrũ aikaraga, Mbũrũ ũrĩa tũrathiĩ kũ discharge kuma kũrĩa thibitarĩ, nĩ kanyũmba tũtangĩhoka mũno makĩria, tondũ mũndũ wĩkĩtwo surgery wa mbere nĩ mũndũ sensitive, gũkũ ndĩrageria gwetha nginya gĩtanda ndirakĩona ndĩrona o bucket. Alright. So ngwĩciria nĩ ũrona ũrĩa kũhana, gũkũ nĩ kũritũ tondũ ndageria gwetha gĩtanda ndirona, icio nĩ mask, ndĩreciria gĩtanda akorwo tiko gaka ga cuma kahangĩrĩirio haha, rĩu ndiũĩ egũka gũkoma kũ, so ũguo akorwo wĩ hau biũ biũ na no ũhote gũ provide mbeca cia gĩtanda, wakamũira tũthiĩte kũmenya bill na mũheshimiwa, mheshimiwa kwerwo atĩa? Kwega mũno. Ndakũgeithia na ũhoro ũyũ ndũĩ nĩwe wandeheire na ndakwĩra nani no nginya tũthiĩ tũka discharge Mbura twamũtwarire o nawe na Veronica nĩ wamenya harĩa twamũtigire na maũndũ make makĩagĩra. Rĩu twathiĩ kũrora Mbũrũ, maybe no ũkĩmarĩrie ũmere matũtũmĩre kanyamũ nĩgetha tũhote ona kũgũra gĩtanda na wĩna namba ya Mbũrũ hau? Ĩĩ matũme o namba-inĩ ya Mbũrũ, ona e kũrĩa thibitarĩ no tũkũmũkora, na tũra suspect mheshimiwa after NHIF na deposit ĩrĩa twaigire ya 100, twahota gũkorwo tũkĩrĩha 160,000 igũrũ nĩguo? Kũringana na ithabu rĩrĩa tũrekĩte. Rĩrĩa tũrekĩte rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũramenya rĩarĩ rĩa iyo. Rĩarĩ rĩa iyo, ũguo tũtiũĩ tũgũkora kĩ ũmũthĩ. So kuma 160,000 gũthiĩ na igũrũ ũguo. So angĩkorwo wĩ hau biũ biũ na no wende gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mbũrũ, na nĩ wona kũrĩa araikara, twageria gwetha gĩtanda nyũmba yake, tũtiũĩ kũrĩa araikaraga actually, araikaraga gũkũ no tũtiũĩ harĩa arakomaga, twageria gwetha gĩtanda tũtinakĩona, no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩkwo surgery, surgery ĩgatuĩka successful, na koguo ĩkorwo surgery nĩ ĩtuĩkĩte successful rĩ, Ngai no egũteithia nginya kũu kũngĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, tondũ kĩu nĩkĩo kĩramũikia, twamũrutire gũkũ nginya mũimbu magũrũ hĩndĩ ĩrĩa tũramũtwarire thibitarĩ, tũhe namba mheshimiwa nĩgetha andũ mambĩrĩrie gũtũma, tũkiuga tũkinye kuo at least tũkorwo na kanyamũ. 0720 0720 90 90 92 92 85. 85. Yeah. Once again, 0720 0720 90 92 85. 85. Yeah. Ĩrutaga Gerald Mbũrũ. Ĩĩ. Nĩo marĩtwa make matatũ? Gerald Mbũrũ peke yake. Ah, ah, ĩrutaga Gerald Mbũrũ. Oh, Gerald Mbũrũ. Yeah. Okay, sawa sawa. Thank you so much. Na twathiĩ kuona mheshimiwa nĩgetha tũkorwo tũkũmũruta kũrĩa Nairobi South Hospital. Thank you so much.